twitaga ona nona maundu maria mekaga magakorwo mabuatĩte hau ũgagĩthoma ũkamenya kũrĩa ũgũthiĩ. Ithuĩ nĩ tũthiaga ũgo-inĩ, nĩ tũthiaga ũragũri-inĩ, ndũtĩragĩrio. Ngai witũ nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. To design iria rĩu ningĩ kumĩrwo nayo na mũrĩ haha na nĩ mũkanjĩra ĩkumĩrwo na design ĩngĩ njega mũno. He hĩndĩ ĩmwe he kairĩtu kahĩtũkire class 8 na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, ngwĩciria rĩu nĩ karĩkĩtie university. Gagĩtwo no makambuni mamwe ma marĩa masponsaga andũ. Agorire kanitha-inĩ mũirĩtu wa class 8. Rĩu rĩ mũhĩndĩ wa twana tũingĩ akĩnjĩra ndadi ta njĩra atĩrĩrĩ no nginya andũ acio mathomithie. Kaĩ ũtangĩhoya Ngai akũhe mbeca we ũthomithie rĩwe. Menyeke atĩrĩrĩ gĩthomo gĩakwa kĩoimire kanitha-inĩ, ndikanakorwo harĩ ũndũ ngarĩ haitoĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ no agũtũma, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ mĩario nĩ yaragio nĩ mwana na atumia manahũrwo hĩ nĩ athuri. Mwana ũrĩtie ithe kĩũria gũgatuĩka nĩwe ũmwĩrire anjũrie ũguo, kana mũtianekora mbara-inĩ icio Benedict Ndegwa. Rĩu ũrerire nginya ciana ũrĩa irĩnumaga, nĩũrathomithĩria ciana ũrĩa cikũnjũria tũbara tũu. Ona niĩ ngĩhũthĩka ona njĩra ya mũthemba ũcio, ngĩũria mũirĩtu ũcio nũ wagũtũma na nũ wakwĩra ũnjũrie ũguo. Akĩnjĩra niĩ hatirĩ ũndũ ũcio ũrokire ndĩ toro, atĩ ta thiĩ ũrie bishop atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩnditĩrĩrio maguta ma bishop, kana no nginya thomithio nĩ gĩkundi kĩu. Ndangĩnjarĩrĩria kũrĩ kanitha ĩhote gũthomithia. Ngĩmenya nĩ ũhoro ndaheo, na nĩkĩo ngwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Ngĩmwĩra tiga gũthiĩ kuo, wĩtĩtwo thukuru ĩrĩkũ? Akĩnjĩra kũrĩa etĩtwo. Ndetwarire okuo na Ngai akĩndeithia tũthiĩ tũgĩkora twekire, na nĩarĩkĩtie form 4 na nĩarĩkĩtie nginya university. Anjĩraga atĩrĩrĩ ndĩtĩagĩra Ngai wakwa, ndĩtĩaga nĩ tondũ wa Ngai wakwa. Gũtirĩ ũndũ njiguaga ũkĩnyuma na thutha, gũtirĩ ũndũ njiguaga ũkĩnjirithia. Ona ingĩona wĩra wa kũhata kana wa kũruga cai kana wĩra ũrĩkũ na ndĩ mũthomu na ndigiri ici ciakwa, ndingĩmaka, to gũtirĩ ũndũ ũranyuma na thutha. Ngĩona mũirĩtu ũcio ndanaturwo nĩ gwĩciria, na ndũngĩgiria mũndũ ecirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩrango nĩ ĩkũhingũka mĩingĩ ya gũsponsor nginya mĩciĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hĩ kaitũra rĩrĩa rĩitithagia thakame rĩrĩ na haro-ĩ, tondũ rĩiyũire maheni no tunyani no tahani ndũtĩragĩrio. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga kerĩ ũrĩa Nahumu aratwĩra. Nĩkuo kũraiguo mwanũko wa mĩcarica ona mũrurumo wa magũrũ ma ngari magĩkinyana, na gũkaiyũra mbarathi igũcimbica ona ngari ikũrũgarũga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngari ikũrũgarũga. Nĩkuo kũraiguo mwanũko
wa Mesarisa ona mururumo wa maguru ma ngari magikinyana na gukaiyura mbarathi igucimbisa ona ngari ikurugaruga. Mwathani arotuiguirira tha muno ni tondu wa itura ni riaitwo thakame, kuri anake monuhwo, kuri iritu monuhwo, kuri athuri monuhwo, kuri atumia monuhwo. Mwanuko ni ukwambiriria kuiguika, mukayo ni ukwambiriria kuiguika. Ngai witu ni mwihokeku, ruo ni rukwambiriria kwiruturura. Thina ni ukwambiriria kwiruta ihinda ritari kuraihu. No nacio mbarathi iria irahĩtithia karũru gaka kanini nĩ gũkorwo igĩcimbisa kũrĩa iharo-inĩ cikiona ta mahotanĩte kana ikiona ta ihotanĩte. No nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ na nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ makagegia athamaki athĩ, makagegia andũ arĩa ũgĩ. Ngai wĩkaga maũndũ makagegia andũ arĩa metuaga imenyi. Ngai wĩkaga maũndũ akagũrania ũgĩ wothe wa maprofesa na madagĩtarĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai arokũgarũranĩria mũtũrĩre, Ngai arogarũrania maũndũ iguru ria muturire wakwa maria mathugunditwo iguru ria muturire waku. Ngai arokũgarũranĩria maũndũ. Ngai uyu arotwarana hamwe na ithuĩ na Ngai uyu arotũririkana. Ngai arokwehereria mũhũgahũgo-inĩ uikarire roho wa mwĩtĩo ugutongoretio kiuga ni wetwo na thimo. Mũhũgahũgo ũcio nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa kiuga-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ngai akwehererie mũhũgahũgo-inĩ ũcio. Ngai akwehererie mũhũgahũgo ũcio nawe ũtuĩke wa gwĩtigithũkania na mĩhũgahũgo ĩno, tondũ nĩ rũgendo tũnyitĩte ariũ na arĩa ithe witũ, na Saitani nĩ eharĩirie kũrũthatĩria njĩra. Saitani nĩ eharĩirie kũritũhia rũgendo rwa andũ a Ngai na atũrĩte arũritũhĩtie no ndarĩ atorania. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo, wehere mĩhang'o-inĩ ĩno, mĩhũgahũgo-inĩ ĩno, wĩkindĩre ũndũ atĩ ndũngĩkinyĩrĩka. Ndũgatuĩke mũndũ wa gũkinyagĩrwo nĩ kila mũndũ. Ndũgatuĩke mũndũ wa gũkinyagĩrĩrwo nĩ waganu wa mĩthemba yothe. Ndũgatuĩke mũndũ wa gũkinyagĩrĩrwo nĩ gũtahwo nĩ maũndũ o mothe ta watuĩkire wa ndaho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga gatatũ, ona mũhũgahũgo wa andũ magĩthiĩ mahaicĩte mbarathi, ningĩ gũkaiyũra mũhenahenio wa hiũ cia njora na wa matimũ, ona gũkaiyũra kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩa andũ moragĩtwo, ona heba nene cia ciimba itangĩtarĩka. Nao andũ makahĩngagwo nĩ ciimba iria ciyũrĩte kuo. Andũ nĩ mareyũraga, andũ nĩ mareyũraga na andũ nĩ marenina, tondũ rĩu andũ nĩ merutĩte. Andũ nĩ merutĩte ũndũ kwĩrutũrũra atĩrĩrĩ, nĩ ũramenya mũndũ ũrĩa nĩ wa mwena ũrĩkũ,
ni uramenya gikundi giki ni kia mwena uriku, ni urataukwo kanitha uyu rugameire ha. Riu gwatigia o gwikirwo ibao Theophilus Church murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mission tutina magirira mihianano riu ni igucenjia. Bwana asifiwe sana. Tutina magirira Ngai cia bali, tutina magirira Ngai taiguaga. Bwana asifiwe sana. Mission itu ni iriku? Ni kuhunjia kiugo kia Ngai uria kiri na uria gitari. Acio angi nao magekira kibao kiao hari. Bwana asifiwe sana. Twitaga ona nona maundu maria mekaga magakorwo mabuatite hau, ugagithoma ukamenya kuri uguthii. Ithuĩ nĩ tuthiaga ogo-inĩ, nĩ tuthiaga ũragũri-inĩ, nĩ tuthiaga njohi-inĩ, nĩ tuthiaga ndaci-inĩ makinya maingĩ, ugacoka ũkaroka Sunday rũcinĩ tene kwĩrira, ugakinya tene. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua? Igukiaga kumwira ngirea mihugahugo ino andu menayo ikuwite roho wa umaraya, ikuwite roho wa uici, roho wa uragani. Na niho haha ndamuthomeire ngimwira andu maranyua nginya miti iria itagwo mureria, niguo Biblia witaga, wa gwikira arume hinya nigetha kumenyekie na hinya wa gukoma na atumia ingi. Na nicio dawa iria ciuragite nene muno Viagra. Ni muhugahugo ucio. Nenda gukorwo na Dida, nenda gukorwo na Kamene, nenda gukorwo na Wanjiru, nenda gukorwo na Kothi Juyo, Kothi Juyo na itaga muhugahugo-ini uyu gakwerekeria kunyua dawa-ini cia gwikira mwiri uyu hinya. Ukanyua tareke tuthome tutigakorwo tiguo. Maandiko maroiga atiriri, maundu macio mothe ri nimo moimanite na uria umaraya uingihite muno wa mumaraya ucio muthaka muno, na niwe utumaga andu manyue muriria ni undu wake, na agatuma ndurire iria itharanagia nake ciendio ukombo-ini ni undu wake, ona agathukia miturire ya mbari nyingi cia andu na urogi wake. Nake mumaraya uyu ri arahuthira ogo na uraguri wa kunyitukia rume na agathukia micii mingi, wa kunyitukia thuri na agathukia nyumba nyingi, na agathukia andu aingi na urogi wake. Katiguo kiugo kia Ngai kiroiga. Na hau niho thiri na niho ekirite. Tiga hihi takiwe ungiuria andu aria mendagia chemist ri, dawa ici cia muriria ri ciina mbia muno. Andu aria moragia biacara iria mekwenda kuruta, no ndukikiendia icio tathomeire uhoro wa pharmacist na kinaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha ariu na arithe witu tutige muhugahugo tondu ni tugutahwo. Ni tugutahwo ni thi. Tiga muhugahugo ni ugutahwo ni thi. Bwana asifiwe sana.
muhugahugo worogi wa umaraya niguo ratuma arume marugame nduka-ini metie ndawa cia muti uyu wa mureria nigetha magakenie mumaraya uria na akuwite orogi na mwiri wake akuwite ururu wa kuraga nguo-ini ciake uria warĩtie ũhoro wake na ibuku rĩa Johana ti andũ amwe mathia makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao nĩ kũrĩ andũ twaranaga nao makorwo makuĩte death na andũ makorwo makuĩte death makorwo marĩ akuma kusimu makuithagio mĩrigo mĩritũ nĩ ndaimono no matiĩyũĩ ona ũngĩingĩra na mũndũ ta ũcio ngari-inĩ ũkoraga ngari ĩyo no mĩtino ĩreka nĩ kũrĩ andũ makoragwo uguo matari uguo. Bwana asifiwe sana. Andu marahuga hugo tuko na muthenya magetha gya kuria na gya kunyua kega ukamenya ni ukwendia mwili waku. Bwana asifiwe sana. Ukamenya ni ukunena mwili waku. Muhuga hugo cio ugakorwo uria wathii kwenena kuriwe ni murogi agakuoha meciria agakuonia mukaguo ti mundu agakuonia muthuri guo ti mundu tondu akuite ururu wa kunuha nyumba cia andu akuite ururu wa kunuha micii ya andu akuite ururu wa kuraga na kunina ni murogi na gutiri kindu giake kinyitaga moko kindu ni kiria wa mutwarira wa muigirira metha-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuhe ugi no menyo ari na rithe witu na niguo ndimwiraga kaingi nigetha tutaukwo ni mwikire wa maundu na muonere wa maundu na muiguire wa maundu ni uria tubatie ni kurugama wega kiugo-ini kia Ngai tondu muhuga hugo uyu niguo uikiirio cianake sikaingira ihiko-ini cia rume kwa rume. Muhuga hugo uyu no rugio niguo huthikite ukaguciriria iritu ihiko-ini cia tumia gwa tumia na roho uyu wogo na uraguri ni uhuthikaga biacara-ini ciaku nikio gitumaga wone uturaga utengeranagia na mathiri ukiuma thiri uyu no kombaga haha ukarihe haha ni muhuga hugo ni roho wa muhuga hugo. Bwana asifiwe sana. Ugetie thiri wa karamu gaka ndurikitie kuriha ukoya tunini haha ugaikia haha ukoya tungi ugaikia haha ugacoka ukoya gathiri kangi fresh riu ukagura thimu. Ngai arotuteithia. Roho wa muhuga hugo niguo rekereirio kanitha-ini niguo rekereirio kuria thuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi na roho wa muhuga hugo uroimiriria ndu maraya-ini uroimiriria ndu tharia-ini uroimiriria ndu ici-ini no koimiriria uhoro-ini wa thuri na atumia gwithukia miri yao na kunyua dawa ici cia mureria. Bwana asifiwe sana. Tondu gikeno giaku urenda kiiganire hari mutumia we muthuri urenda kumuonia wi njamba na ni gwithukia urethukia mwiri ni muhuga hugo kithiria gwaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ni tutahitwo ari na rithe witu andu a Ngai ni atahe no maratahwo niki ni guturwo ni gwiciria kaba Isiraeli rianegenagia Musa ni arakinyira andu rera Ngai ni understand Isiraeli tondu Isiraeli ritingiendire mundu kurihitithia njira nikio mokagirira Musa ndiracoka mwena ucio ungi ningwira nigeragia gwiciria kiugo kia Ngai na dimension ciothe. Musa waturutire Misiri ukio turagire guku ni gwiciria urecia ni tofuri gutari tikaba kuria twari ya marenge nu nawe mundu wa Ngai ugokira ugathie kirima-ini guthaithana Ngai kirindi giki ni kinegenire muno ikondo wa narua hiuhia ihoya riako. Bwana asifiwe sana. Ndendo kuya ndoya no ndungi
umuthi wa ndunjirere maragererio noyo maragera matiroria ciuria twahugahugio ni ugoine twahugahugio ni urogi-ini tukarororogi-ini ni uraguri-ini tukarororaguri-ini twahugahugio maraya-ini tukaingira umaraya-ini hinya wa undurume ugathira hinya wa mwiri ugathira ukaingirira ndawa ici cietagwo muriria nigetha mwiri ugie na hinya uhote gukenia mumaraya ucio Ngai arokuiguirira tha na njiguirire tha na iguirire kirindi giothe tha no niki ugithie njira-ini ya umaraya umenye ni guturwo ni gwiciria huthira hakiri ciaku wi mundu mugima tiga kuhugahugio itherero tiga kuhugahugio ruguru tiga kurorio na kianda kana na ngurumo. Bwana asifiwe sana. Riri ni ihinda ria mundu arugame na atue matua make. Ni ndingituira mwana wakwa itua no ndimutwire ta muciari na njira ya kumuirigira na kirathimo. No ngoro-ini yake ni akoragwo akimenya na baba araruta wira wa tuhu. Ngai witũ ni atuteithie. He muthuri umwe uraririre maithori akijira ciana igiri cia tuhi no ni anake akijira aramaikaririe thi akimaruta akimera riu ri ni ndrona wewe na miaka 28 wewe na miaka thate matiganite na miaka 2 na ndrona ta mureciria kuhikania maramurithi baba twahikire na tukihikania ithiwe turenda gukurehera riri atumia itu ati mukihikana mukihikania atumia cio ni maciarite mena ciana baba turamenya uria thi hana we na maturitie kigongona-ini amahoire ndina uira ucio no ni magaruruka ni mahugahugio ni hiko cia rume kwa rume. Bwana asifiwe sana. Anajiraga umomwe, unajua ile wakati ulichelewa kulipa ile do ya college. Si unajua ulikaa sana, ulikaa miezi miwili. Unajua hiyo pesa nilijitafutia. Alafu kaipataje? Si nilipata na hii mwili yangu sasa nikaolewa na huyo jamaa. Nikamwambia sinda yangu tu ni pesa ya shule. Mudhurushi aliraga maithori. Bwana asifiwe sana. Andu ni mahugitio no tua matua mega na marumu no tige guturwo ni gwiciria kio mothe ni kiritaritu ni tige guturwo ni gwiciria we tondu waturwo ni gwiciria niguo kuhugahugio rugongo niguo kuhugahugio itherero niguo kuhugahugio no twike mundu wa gutahwo ni awandahwa ya magwetereire ugu. Bwana asifiwe sana. Aciari mena maithori aciari ingi ni moi ciana ciao ri itari no matiunite kirathimo-ini na maru-ini ma kuhoera ciana ici. Ndugakue ngoro ona wamenya mwana waku ri atari ndugakue ngoro ni kumuhoera ndugakue ngoro ni kumurathima ndugatigithirie kumurathima toni waku na ni ekuohoka. Bwana asifiwe sana. Thumuthuricira njira riu wanake wakwa ni worira wanake wakwa ni worira thi tondu ani morira ihiko-ini cia rume kwa rume. Ndiramwira ndurire thi kwi Ngai ugaruranagia maundu aya ni mekuhonoka. Akima ngimwira Ngai nio na ruo ru Ngai ni igua thani tondu wondu ucio ngimwira uga amen atuga tutikuhoyaga ngima ni ndarikia ndiri kiugo kingi ngiongerera makiria ma hau. Ngai ni igua
Ngai niona ruo ruru. Uyu ugarũranagia maundu. Bwana asifiwe sana. Ni kugarũrania tondu ni Ngai. Ati maundu macio mothe ri nimo moimanite na uria umaraya uingihite muno wa mumaraya ucio muthaka muno. Ni twanyitanira andu a Ngai turi o hamwe kana mukomire. Na niwe utumaga andu manyue muriria ni undu wake. Na gatuma ndurire iria itharanagia nake ciendio ukombo-ini ni undu wake. Ona agathukia miturire ya mbare nyingi cia andu na urogi wake. Niwe utumaga andu manyue muriria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni atuhotanire. Guku thi kuyuire thina na kuyuire mutino. Andu aingi ni mendetio ukombo-ini wa mehia. Andu aingi ni mendetio ukombo-ini wa mawaganu. Andu aingi ni mendetio ukombo-ini wa uiti wa thakame. Uguo Ngai ni atuhe ugi na umenyo. Ngai ni atuhe utauku. Tondu uguo noguo gukora mwana waku muore ruoro umenye uyu ni wakwa njiarite no ni athura njira ya iherero ni tondu wa kuria na kunywa. Ni athura njira ya kuorwo ruoro thithi kana guoko. No thikiririe na uigue okorwo Biblia yugite ni thithi kana guoko ndukaheneke. O uguo noguo kiugo kia Ngai gitarie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni gukugwo ni gukwario maundu maingi. No Ngai ni ahete ugi na umenyo wa ibuku ria kuguririo. Na akahe rutha rwa kumiriria ngoro ici na guciikira hinya. Na ni ndiciragia uhoro wa Revelation ndi nyiki ngatheka ndi nyiki. Tondu ringi Ngai andwaraga kundu ngahewo ugurio munene muno. Na wawaria ni hindi ndimonaga anga niguo. Na no kuri megukararia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kiugo kia Ngai gitiongagirirwo kana gikarutarutwo. Ruoro ri umenye ruoro ni tatatu. Bwana asifiwe sana. No ria thakame ya mundu igukorwo inyitithanitio na ruoro ruru ni undu muhuthu muno. Kai kirore kiria wikagira thimu-ini ukihingura gikaga ati githi nduigagirwo uguo giga spread uguo thimu ikahinguka. Kai thimu ino kuhingura na thithi he kindu haha hatire kindu ihagikirwo kindu githi tiga kirehe details ciaku ciothe. Oguo kiugo kiugite mutikae kugarura. Mutikae gwiciria ngane chip coin aganike Ngai witu ndanyururagio na tutikuongerera kana turutarute. Ndireterera kuona. No ni gukwario maundu maingi muno, ni gukwirwo maundu maingi muno. No ino yothe ni practice tureka. Tayuda ithu nduri na thimu ya goro muno touch. Teno yakwa ndirareheirwo ni Wanjoya na Ngai amurathime na ndirigite kunjariria. Ni athithi. Ono thiaga mbere ya andu ukienda kuria ndio wa kirathi kia iguru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Na tuhe ugi na tutikae guturwo ni gwiciria. Atuhe umenyo na tutikae guturwo ni gwiciria. Twaturwo ni gwiciria tugwikora tugitithio thakame turugamite.
tugeitithio thakame tugithiaga na njira no ni wendirio mbeca he mundu mwe ndirerire muthenya wa ira he hindi Nairobi kwari wici wa thaa ati wendagirio thaa iguoko kwa mundu tere yakwa ndaheirwo haha ni Mr. Gicuki ikuria thia nayo gucera ikendi thaa njega muno na Ngai akurathime Mr. Gicuki na ndirigite kunjariria no mamu ni aranjaririe ni ngumuhurira thimu ati yathogoranagirwo iguoko na ngufia Godfather kwindi cia guthagwo muno na nginya macicio ngwiciria riu kawici kauagane ni gathirathirire thakame yaku irendagio wi mwiri ni wona uri ndoi niki ni kuramenyeka kwina mamundu ma saitani marobwo ni China ni dragon ni ruhia ruru rwimirire rukigia na hinya na rugite na hinya gukira the yothe na ni ruo rutongu uguo niguo mandiko maroiga uguo ni kurimenyekanaga ona ndramwiririe atiriri mukiona ta ndiroiga uru ona ukigura muiritu uria bakuria ithete te ngithi kugurana gwa Peter Kimani tuge John wakwa ni oria muiritu wa Peter Kimani na muiritu waku ni original kana ti original ni counterfeit Kimani akajiro wakwa ni original uyo wakwa ri tuciarite na nyina na miaka yori andu matiambiririe kumbwo mibira uguo ni original airitu original makendio goro mwathani erogocwo andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu counterfeit ri cigwitwo nyumbu itegugiciara mwathani erogocwo Ngai itu ni atuteithie ugathie mwanake waku akoria muiritu kana muiritu agakiurio andu a muiritu makoragia atiriri mwanake uyu waku ri ni original kana ni counterfeit no akombirwo kuria China ni mutienda kugweta mabururi macio mutikagirwo haria mari ni China mararuta mawira maya na ruri rwao ni dragon na ni undu ndamuthomithitie na mwaka na nuthu muthiru ngimwira hinya no thamaki uria wina ruhia ruru ni utonga wothe andu othe barorete China makigira utonga moko utonga uyu wone kadramenya ko rathie ku ukaigwa mundu ni arora cancer atiga duka nene muno ukaigwa cio ngi ni arora arthritis ni atiga duka nene muno ukaigwa mutumia ngi ni arahikirio ni muru China aratiga murume aracokire guku na kamucericeri tondu ni dragon ya kuhurunja ni ju tureciria ni biashara tureciria ni business opportunity hikukite. Bwana asifiwe sana na ni njega ingihũthĩrwo rĩkĩagĩrĩire Ngai nĩ atuteithie muno no twina maitho makwe na tutirona ni anake igana itumonjete ni tondu wa fikifiki ni atumia igana matigitwo matari ciana ni tondu wa boda boda kasiuma gako katari kuninwo kahora leo tuweke atea. Bwana asifiwe sana. Ukimenyeka ni kwambiria kuge tufaidikiri twakiria twa mota vyuka tufikifiki tu we uhoro wa ruhia no uhoro wa hahe na ugi Ngai ni egututeithia na tareke ngwire ogu kuna mekuhingira thiuria muru kuri na andu aria Ngai athurite kuo mekuhonoka nao mekwamba kuigirirwo iboko ni andu ao marore na hamwe ni mekuga Jesu maramumenyeire ku mekuhunjia injiri. Bwana asifiwe sana tondu haria he mwaki hatiagaga ndogo na hatingiaga muhu. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu amurathime ari na rithe witu. Riu ha ni ha ugi na tumenye uria Ngai witu arenda. Tareke ngwire laini ya gatano no thikiririe wega.
Laini ya gatano tathikiriria wega haha na ninguthomeire ringi na ndikunoga gukuririkania tondu riu ri ndingienda uriganirwo ni haria turutanite na Ngai, haria tukinyanitie na Ngai na haria Ngai atwerekeirie. Tathikiriria laini ya gatano no thikiririe wega very keenly. Atiriri Jehova munene wa ita ekuga u ningukiriire na ningakuheana ningakuheta. Bwana asifiwe sana. Ningakuheta nguo ikuhumbe uthiu, njoke nguguurie wonwo njaga ni nduriri, ona nguconorithie hari andu a kundu kuria guthamakagwo ni athamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku. Ati ningukiriire na ningakuhumbe uthiu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kuhetwo nguo ikuhumbe uthiu ni atia? No guo mwohaga njuĩrĩ mũcũndũ. No ni ndakĩohaga mũcũndũ ndĩ mwanake githĩ ndiamwĩraga maũndũ marĩa mũgereire no ngereire Stanley Monye. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkahetwo nguo ĩyo ĩkoywo ĩgoka ĩkanyitirwo haha, ũkoneka njaga yaku yothe tondu nguo ĩno nĩ waregire kũmĩmenyerera yohonokio. Niwe kuoyo thino yothe gutiri mundu wina hinya ta Mocaina. Kwi hindi ndarĩtie ũhoro ũyũ kĩndũ ta mĩaka 7 mĩthiru na ngĩra andũ niwe gũtũma andũ makorwo nĩ gũkorwo ĩrĩ super power tondu wa dragon na nĩ kiugo kĩroka kĩhingĩte. Andũ makĩnjĩra hihi anga gũtingĩhotekeka. Ngĩma maandĩko maya no makahinga, ũndũ ũyũ no ũkahinga. Na nĩ wega kwaga gũturwo nĩ gwĩciria nginya maandĩko-inĩ. Ũmũthĩ ndigwĩciria kwĩ bũrũri ũtarĩ na thirĩ wa Mocaina. Na reke ngwĩre wĩna thirĩ wa mũndũ ndũhotaga kwaria, nĩ waigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei tũtikae gũconorithio nĩ Ngai nĩ tondũ wa mũhũgahũgo gũkũ na kũrĩa. Rekei tũtikae gũconorithio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtahwo maũndũ-inĩ matagĩrĩire, nĩ tondũ wa thakame gwĩtwarĩrĩria kũingĩra thakame-inĩ, ũiti-inĩ wa thakame, gwĩtwarĩrĩria kũingĩra ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, gwĩtwarĩrĩria kũingĩra ũmaraya-inĩ, nginya mũnyuage ndawa cia kũmwĩkĩra hinya. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na arotũiguĩrĩra tha. Opportunity yothe yahingũka ũmũthĩ ũyũ ĩrahingũka na thakame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Opportunity yothe yahingũka kaingĩ nowadays ĩrahingũka na magongona marutĩtwo. Githĩ ndũrakĩigua na andũ kũrĩ monganĩte, nĩ kũrĩ ikundi cihingũragĩra andũ makanitha ona gũkũ Kenya, na ithuĩ tio matũhingũrĩire. Maikaragĩra itĩ ta ici makwĩra uge ũrĩa ũrenda. Haleluya. Niĩ wakwa reke hingũrĩrwo nĩ Ngai ũyũ ũtũraga muoyo. Na nĩkĩo ũrona andũ othe marorĩra makanitha-inĩ, tondũ no ũhote kuoya Bible, no ũhote kũhunjia ĩ, ũrona to ũngĩhunjia kũ, ũgatwarwo na ikuru, ũkagũrĩrwo itĩ, macini, na ũgekĩrwo maũndũ mothe. Nĩ kũhũgio
wenda ngari ukaheo ngari nene no igwe andu macio mekagirwo haha Thika Road, Mombasa Road, Naikuru Road. Nĩ kũrĩ Naikuru Road kana nĩ Waiyaki Road? Waiyaki ndiyo. Bwana asifiwe sana. Ngai tũra ũndirikanĩte no tũrĩ ũmenyereire kĩgongona gĩkĩ. Nikirona mundu araina rwimbo rumwe rwa hiti akaima kwa murume. Mundu rumeina rwimbo rwa hiti agatiga muka ati ni amenyeka ni kuhoga hogio ni daimono. Agirwe bona rutikoragwo rukinyite kiria studio wega. Ni hiti ni hiti ya daimono. Ukahoga hogio ukerekerio gikuini, ukerekerio muthiro-ini. Bwana asifiwe sana. Ukerekerio utahani-ini uri utatiragirio ugatahwo ni thi. Bwana asifiwe sana. Andu ni atahe no tahani udurateririo. Nituraigua na andu a Ngai mwathani arogocwo. Andu ni atahe ni maundu mathi. Andu ni atahe ni andu igana we uwi mana kwa ni tondu wa kunywa dawa ici cia muriria na mutirago mwirago ni heart attack. Na boja ginya rugano rukandi kwa ari mundu mwega muno. Uyu ona Panadol aranyuaga. Uyu na paracetamol na madaranyuaga. Na indo icio cia muraga. Wala ni muriria. Tondu ici ri itiheanagirwo prescription ni ndagitari. Kana kuri ndagitari uheanaga prescription ya dawa ici ndiuhigiriire muno maundu-ini ma health uguo rigi ndahitia mukandekera tondu ni moi ni njui uhoro wa kigo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na hindio nake mundu mumarawe wa kunyitete nogo na oraguri akunyitete na cioho cia maheni ugaturwo ni gwiciria ndanywa dawa ici ngeke atia. Ndanywa dawa ici ndicihuthira naki na ti mutwara nde we mundu rume ithe nditigire twana tunini mucii to ni uraturwo ni gwiciria maundu ta macio. Ithe ndigutigite mutumia wakwa na ni muthako na gukira nyaka ng'eno ya mundu muka ikarire magomano-ini ma njira ta iraya riria riohetie Juda kuria. Bwana asifiwe sana. Ugaturwo ni gwiciria ukahuthira dawa ici ukanyitwo ni ugonoraguri ugakumithia nawe ugacinyua nyingi ugakua tuku ugakururio nyo nginya ni atungatiri githe to murakiona. Na tondu nduri na githimi kia munyure wa dawa ici wanywa ikahura thakame igatuika mai yatuika mai anga ndikio ithure gwithiaga ukaigua ni akua. Queen Seboy muma nake ri wajiro waja he muma nake akaiga hakuwa na umwa na mahali ameenda akiendaga na hilo na mbeca ingiroro ira na muthuri ucio ri. Bwana asifiwe sana. Tikindo ratigiti Ngai agakuoya ngua agakuheta ugakua gikuo gia thoni ugakua gikuo andu makamenya ucia kua gikuo kia waganu na gutiagaga kurutwo mitha wewe kwanja gacukurirwo we ni kifo kama ile ingine no ni gikuo githini wa Nahumu 3. Bwana asifiwe sana. Ngai witu
ni atuteithie muno. Ngai witũ ni atuiguĩrĩre tha. Ariũ na arĩ ithe witũ ũkĩrai. Na rĩu ndikumwĩra mũhoe, tondũ kumwĩra mũhoe nĩ ndĩmwĩrĩte mũno. Tigai gũturwo nĩ gwĩciria. Rĩu hũthĩrai hakiri. Na mũtikage kũhotha andũ a Ngai, mũririkane nĩ ihinda rĩa kũrĩha mbirũ. Ona mwerwo mwĩke atĩ mũririkane no tũrarĩha mbirũ. Amen. Hallelujah. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Hallelujah. Maandĩko moigĩte atĩ nĩ ngagũikĩria maũndũ moru me magigi, nĩ ngatũma ũthahe, waikara waganu-inĩ, uma waganu-inĩ, uma mehia-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno, na Ngai witũ aromũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei rĩu tũhonoke biũ, tutige kuhunjia na inegene. Mwathani arogocwo. Ndihona ndina thayo wa Mwathani, njĩtagwo Gĩthire wa Nding'ũri, na nĩngenetio nĩ Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũmenyerera na kũhonokia. Ikarai o ũguo mũrĩ, nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Mũndũ ahorere o harĩa arĩ na mũndũ aiganĩre o harĩa arĩ, na tũhoe Ngai mũno. Kĩu nĩkĩo kĩhunjio kĩrĩa tũrenda. Mũhoe Ngai mũno, mũhote kũrĩkia manyũmba manyu marĩa me Kayole, mũhote kũrĩkia manyũmba manyu marĩa me Runda. Ngai nĩ ekũmũrathima, ona mahiga nĩ mekwĩrehe kũu, arabu ona kĩrĩa, ona thimiti kwĩrehe kũu. Niĩ ndigũcuha nawe, ndigwĩtĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũrĩ ho andũ a Ngai? Iyo na ndĩrĩ ho na thayũ. Jesu Kristo nĩ amenyereire. Jesu arĩ warutwo 12, na arutwo acio 12 gũtirĩ watithirie kana agĩcoka na thutha. Amen. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Kiugo kĩa Ngai na nĩ kĩega. Hallelujah. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara gwĩciria, nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara kũingaingĩra thĩinĩ wamo, nĩgetha tũmenye mũthiro ũyũ ũroka atĩa, thĩna ũyũ ũroka atĩa. No ithuĩ tũmenyerete Mwathani arogocwo. Ndĩhona ndĩna thayũ, Ngai nĩ amenyereire. Onawe ũkĩrora rĩ, ithe ndũgũkĩona ndĩ mũmenyerere. Ũreciria kũmenyererwo nĩ cati? Ithe ona inyuĩ mũkĩrora rĩ, githĩ mũtirona ndĩna riri wa Ngai? Kaĩ riri wa Ngai ũgathagĩrĩrio? We arĩ mũhunjia ũmwe watũcereire mena mũtumia wake, twĩna Reverend Rachel kũrĩa Njatha-inĩ. Ai, akĩnina na kanua gake, akĩnjĩra, agĩtwĩra, akiugĩra kanitha, Mwathani arogocwo. Amen. Nini nyendete Kristo wa Ngai na Jesu nĩ ahonoketie. Na mwena wakwa worio ndĩna my deputy first wife. Na nĩ mũrakĩona nĩ kĩrorerwo, nĩ mũndũ mũthaka, nĩ mũndũ mũthaka. Ũguo nĩguo igire. Ngĩra Reverend Rachel mathirĩra hau. Kĩgongona kĩa Ngai ti gĩa kwĩgana nakĩo. Matitũranagia. Nĩ ndigagwo thaka ũcio wathire kũ. Macong'ihire thutha wa mĩeri ĩno. Ona mokire ũguo kwa thome, ndetwo ikaraga thome. Ũhana ngũrwe ya gĩthaka. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, taririkana mũthenya mũna mũigĩte nĩ nyanya ya iganjo. Rĩu ningĩ mamwarehe ngũrwe cia gĩthaka nyũmba gwakwa. Menyerera ciugo cia kanua gaku. Menyerera. Riri wa Ngai ti cati ĩno kũhũrwo bathi. Hinya wa Ngai ti kwĩhumba ũguo tũrehumba wega. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ ũrabatarania. Tũcirĩre meciria maya na tũcirĩre ngoro ici, na tũcirĩre mwĩrĩ ũyũ. Ũtige gwĩka ũrĩa thĩ ĩno ĩrenda. Bwana asifiwe sana.
no ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndĩ mwanake ona gwitũ Gathanjĩ nĩ gwekirwo crusade. Mũirĩtu ũmwe nĩ ndaheaga Reverend Lecho ũhoro ũcio, akĩrũgama njukua-inĩ, arũgama njukua-inĩ akiuga praise the name of the living God. Ndio kwa kujagio na Gĩthũngũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiuga I'm so and so and I love Jesus Christ. And I know very well I don't have any scar in my body because my body is the temple of the Lord. We, ngĩmũrora ngiuga arenda kuga atĩa. Agĩgĩtwarithia akiuga na arũme arĩa mekũnjũria, have this in your mind, I don't have any scar in my body. Mũirĩtu arĩ mũthaka mũtunguru acũngĩhire hau ndarĩ kana ndarĩ mũthuri ndarĩ atĩa, atigirwo hau akiuga scar in my body. Ngai ndanyũrũragio ariũ na ithe witũ. Akorwo nĩ Ngai tũratungata, reke tũtungate Ngai na ma roho. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ngai tũrotũteithia. Ngai tũrotũteithia mũno. Ihinda rĩa kwaũrwo nguo nĩ mwene ũhoti. Ihinda rĩa kwaũrwo nguo nĩ nyitwo haha ta mũcũndũ, ũrũrio thĩ yothe ĩgĩkuonaga nĩ nyinyi mũno. Wĩrirĩre Ngai. Bwana asifiwe sana. Akiuga ndikũhikio nĩ anake a Gathanjĩ niĩ, no niĩ ndakĩonaga atĩrĩrĩ ona ndingĩkĩmũhikia tondũ akĩrĩ mũkũrakũrũ kũngĩra. Sawa sawa, amen. Niĩ ndirĩ wa kũhika gũkũ Gathanjĩ niĩ. I am above that Caliphos. Gĩgĩthogotwo nginya ona cia Gathanjĩ gũtirĩ rĩu ũmuonaga, ona ciendaga Gĩthũngũri gũtirĩ ũmũgeithagia, ona ciendaga Rũraya mamũtigire o gũkũ. Ngai witũ ndetĩagĩrwo ariũ na ithe witũ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ wa kwĩnyihĩrio, Ngai witũ nĩ wa gũthaithwo. Bwana asifiwe sana. Na kirana ke witu mumenye niĩ ndirĩ na scar na niĩ ndikũhika gũkũ, na kwarwaragia ũguo na faith. Ndĩ nĩ harĩ faith na nĩ harĩ mwĩtĩo. Sawa sawa. Na andũ matirĩ mahota kũgĩa na tofauti ya kũmenya faith, ũkĩaria wĩ thĩinĩ wa faith na ũhoro wa mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũkwendwo taũkwo mũno ũkĩaria na pride na ũkĩaria na faith. Maũndũ macio nĩ tũgũthoma nĩgetha mũndũ emenyage na agetaũkwo. Ona Gĩthũngũ nyona atagĩatigirwo hau njukua-inĩ, mũthĩ agĩithagia andũ aconokete, no ti mũkũrũ mũno rĩu ngwĩciria nĩ hĩndĩ na kĩndũ 62 years. So by then married 30 sabu 32. Bwana asifiwe sana. Amen. Reke tũthome kamũraini kau tũigue andũ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Nahumu 3:7. Ningĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ andũ othe arĩa magakuona nĩ kũũra magakũũrĩra na moige atĩrĩ, he kaĩ Nineve nĩ ikiriu ihooru. No ũgakĩrĩrĩra ningĩ
ngũrĩcarĩria ahorerania na kũrĩkiria maithori naku. Kaini nebe nĩ ngiru ihoru we. Andũ othe makuona nĩ gũkũrĩra magakũrĩra. Ti mũkũrũ agĩetagĩrĩra atakĩrĩ na scar thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ wake, atakĩrĩ na scar, ti mũkũrũ ena kĩndũ 62 rĩu kana 65 hau ũguo. Si mzee, anaweza pata nini yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rekei tumenyerere gũtahwo nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ. Rekei tumenyerere gũtahwo nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Rekei tumenyerere gũtahwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ twatahwo nĩ maũndũ ma thĩ nĩ tũkũranwo na Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tutige gũturwo nĩ gwĩciria twĩtwarĩrĩrie gĩthĩnjĩro-inĩ tũitwo thakame tũtekũmenya, twendie ciĩga citũ cia mwĩrĩ tũtekũmenya. Kũu nĩ gũturwo nĩ gwĩciria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Thakame ya andũ a Ngai nĩ coreirwo ũrĩa gũitithio ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ bangĩirwo. Ti mũcinga ũkuoĩ mũrathwo. We nĩwe ũgwĩtwara na magũrũ maku. Ti banga ũkuoĩ ũtinio ngingo. No we nĩwe ũgwĩtwara na magũrũ maku ũgaitwo thakame. Ũguo tiga gũturwo nĩ gwĩciria nĩ maũndũ marĩa makũrigicĩirie na nĩ maũndũ marĩa ũrona. Tiga gũteng'era. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ tũikare ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Rekei tũtige gũkorokera maũndũ ma thĩ. Rekei tũtige gũkorokera ngumo. Rekei na harĩ spirit ĩngĩ ĩho ya mũndũ kwenda kwendwo. Tiga kwenda kwendwo nĩ mũndũ. Tau niĩ ndiendaga kwendwo nĩ mũndũ. Rĩu ũkũnyenda arabu rĩu ũkũndoria kũna tani nĩguo ndĩ mũũru. Ngiona gũkũ gwakwa nyũmba ndũgamaga mũrango-inĩ ũkamenyeka ĩyo nĩ ngima ya nyeni yetio. Sawa? Rĩu mũndũ ta ũyũ ũngĩmũroria kũ? Bwana asifiwe sana. Ndoiga nĩ pilau. Ugai amen. Ndũkende kwendwo nĩ mũndũ, enda kwendwo nĩ Ngai. Tiga gwetha wendo harĩ mũndũ, etha wendo harĩ Ngai, tondũ Ngai ndangĩgũtiganĩria. Bwana asifiwe sana. Etha wendo harĩ Mwathani, etha wendo harĩ Jesu Kristo, tondũ wendo wa andũ a thĩ magũtigagĩrĩra mbĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ twaiguanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Reke tũthome kamũra-inĩ ga kanana nĩgetha tũrĩkie. Anga we nĩwe mwega gũkĩra no Amoni, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo gatagatĩ-inĩ ka njũĩ, o rĩu rĩarigicĩirio nĩ maĩ na ndwere ciothe. Ningĩ rĩkairigĩrwo nĩ rũĩ rwa Nili, naruo rũthingo rwarĩo rũgatuĩka nĩ maĩ maingĩ. Mũra-inĩ wa 9, Kushi na Misiri rĩ nĩmo marĩ hinya warĩo, ũrĩa ũtahwererekagĩra. Ningĩ Putu na Lubimu nĩmo marĩteithagia. Teke tũrĩkĩrĩria kamũra-inĩ ga 10. Ĩndĩ rĩ, ona gwatuĩka ũguo rĩ, nĩ rĩarindũranirio, nao andũ arĩo magĩtahwo, ona tuo twana twarĩo tũrĩa twarĩ tũnini tũkĩbacanĩrio na thĩ magomano-inĩ mothe ma njĩra iria njariĩ. Nao andũ arĩa atĩĩku magĩcukĩrwo mĩtĩ, nao arĩa anene makĩohwo na mĩnyororo. Ugai amen. Ũhoro nĩ ũhoro mũritũ. Ciana citũ nĩ ibacanĩtio. Ciana citũ nĩ ithinĩkanĩtio.
ciana citũ nĩ ibacanĩtio. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno ariũ na arĩa ithe witũ. Ciana citũ nĩ ibacanĩirio gĩthomo-inĩ, tondũ kuo marathiĩ magetererwo makaneana ũirĩtu wao. Nĩkuo marathiĩ makoherio makabacanĩrio gĩthomo-inĩ, makaneana wanake wao magatuĩka kũingĩra ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na atũririkane. Ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigwe tha? Githĩ ndũbatairio nĩ ũthingu na ũtheru? Gĩkĩ kĩrĩndĩ nĩ gĩgũkũgoca, gĩkĩ kĩrĩndĩ nĩ gĩgũkwambararia, gĩkĩ kĩrĩndĩ nĩ gĩgũkũinĩra. No kĩrũĩrĩre ihinda rĩrĩ rĩmwe tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrũĩrĩre ihinda rĩrĩ Mwathani kĩagĩrĩire kũrũĩrĩrwo. Kĩhotanĩre Ngai ihinda rĩrĩ kĩagĩrĩire kũhotanĩrwo. Ciana citũ irabacanĩrio mũthenya barigici, andũ othe meroreire. Ti nĩ ũndũ wa mbeca cia Worldcoin. Ndiũĩ nĩ ndũ ĩyo niĩ no kũigua ndĩraigua na ndĩrathoma mĩtandao-inĩ mũgĩthoma. Amen. Ikabacanio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngoretwo ngĩhoya Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na kũrĩ ũrĩa Ngai anguũrĩirie, na kũrĩ ũrĩa Ngai anjathĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkona ta ndĩ toro, niĩ ndirĩ toro, niĩ ndirĩ mũnabii arĩa mongĩra kũratha rĩrĩa gũkĩire. Ngai nĩ andeithagia, Ngai nĩ agũteithagia. Ũnabii mũcerere tũtikwenda, rĩu nĩ twethe ikĩhonia. Nĩ twacererwo nĩ kũrekereria ũnabii wa Worldcoin, nĩ twacererwo. No Ngai tũhe ũgĩ na ũmenyo tũmenye njĩra ĩrĩa tũkũgerera, tondũ wĩ Ngai. Nĩ twatahwo, nĩ tũiywo maiyũ, no tũtigũikara ũguo tũnyitĩte matimũ na ngo tũtetereire mũici oke rĩngĩ. Iga matimũ na ngo thĩ, ũcoke maru-inĩ, wĩre Ngai eke ũndũ, na Ngai nĩ ekũigua. Bwana asifiwe sana. Ciana citũ ciabacanio mũthenya barigici. Ciana citũ nĩ ciabacanio, ariũ na ithe witũ. Athuri aitũ nĩ mabacanio, atumia aitũ nĩ mabacanio, aciari aitũ nĩ mabacanio. Kĩharo mũthenya barigici twĩroreire nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ andũ matangĩenda kũigua ũhoro ũyũ ũkĩgwetwo, ngũgweta piũ nginya ũthire kanua-inĩ gakwa. Bwana asifiwe sana. Nginya njigue mwene ũhoro, tondũ ũhoro nĩ Ngai nĩ arĩkĩrĩria ũrĩa arenda. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai arotũmenyerera mũno, Ngai aromũhotanĩra ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai arotũhotanĩra, ona arohotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tũgũcokera kiugo gĩkĩ, na tũgũcokera kuma kamũra-inĩ ga 8. Anga we nĩwe mwega gũkĩra no Amoni, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo gatagatĩ-inĩ ka njũĩ, o rĩu rĩrigicĩirio nĩ maĩ ma ndwere ciothe, ningĩ rĩkairigĩrwo nĩ rũĩ rwa Nili, naruo rũthingo rwarĩo rũgatuĩka nĩ maĩ maingĩ. Mũraini wa 9. Kusi na Mũmisiri-rĩ, nĩmo marĩ hinya warĩo ũrĩa ũtahwererekagĩra, ningĩ Putu na Lubimu nĩmo marĩteithagia. Ĩndĩ-rĩ, ona gwatuĩka ũguo-rĩ, nĩ rĩarindũranirio, nao andũ arĩo magĩtahwo. Andũ arĩo magĩtahwo, tigai gũtahwo andũ a Ngai. Ona tuo twana twarĩo tũrĩa tũnini tũkĩbacanĩrio na thĩ, woi magomano-inĩ mothe ma njĩra iria njariĩ, nao andũ arĩo arĩa atĩĩku magĩcukĩrwo mĩtĩ, nao arĩa anene makĩohwo na mĩnyororo. Kei tũkinyie hau, ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Ngai aigue tha.
ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria muthuri uyu mutumia mwanake muiritu na mwana munyinyi. Ciana ni cia bacanio thi twiroreire Mwathani, athuri ni mabacanio thi ni maconorwo muthenya barigici twiroreire Ngai. Atumia taguo no Ngai tuigwirire tha no tuhe ihinda ringi, tutigokorokera irio cia rwiga rumwe, tutigokorokera irio cia nda, tutikwendia urigithathi witu na Ngai tondu turanyitite ngo na itimu twetereire thu, na yoka tutekumenya, yoka tutekwigua, turekere tondu ni ithuĩ twĩ toro ta nabii, ni ithuĩ twĩ toro ta ndungata na ngombo cia wĩra waku, ni ithuĩ twĩ toro kenjoe mũrigo ũyũ Mwathani ndĩũigĩrĩre ciande-inĩ ciakwa, turekere Ngai. Ũndũ ũyũ nĩ ũngĩratũguũrĩirie, nĩ ũngĩratuonetie, no rĩu anabii a mathara nĩ hĩndĩ mekwarahũka, na tondu Ngai nĩ ũmoĩ, na nĩwe ũyũ ũrĩa warĩtie kiugo kĩao igũrũ rĩa maandĩko-inĩ matheru ma ibuku rĩa Jeremia, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũhotithie no tũhe njĩra ya rĩũrĩro. Nĩ tuona ũrĩa thũ iroka, nĩ tuona kũrĩa tũratahĩrwo, nĩ tuona ũrĩa thũ irathugunda. Ngai nĩ thengiũ, twarahũre nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Namba ciakwa cia thimũ ciĩ hau 0722 475 44, 0720 44 34 64, cia Reverend Rachel ciĩ hau 0721 237 982, paybill number ĩ hau 41981, na arĩa mũhũthagĩra account number, Ngai amũrathime. Bye bye, tuonana rũciũ. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.